Maria tukuhariirie INooro Thaa Ithatũ. Uthuthuria wa gĩkuũ gĩa Tom Osinde kwanjĩrĩria thutha wa mwĩrĩ wake kuonekana rũĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyamira. Sisi hatujui tutafanya kwa sababu miraa haitaki dawa na wadudu wanaanza kutuangamiza. Watusaidie na vile tutapata pesa kutokana na hii miraa. Arĩmi a miraa gũkaĩra thirikari kumana na igunyo iria igũmĩire miraa o rĩrĩ maranjia kũmĩrĩhĩra igoti. Ndũgamano kumĩra mũcemanio-inĩ wa kwarĩrĩria ũgayania wa mũgũnda wa Del Monte. O haria hothe ungikorwo gitwirorera tugacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ na gũtwĩhoka tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa matinda makihanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Twakunyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma INooro Thaa Ithatũ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, ni naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũtwarane ikinya gwa ikinya tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri ũikaire. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono makĩgwetanwo na gĩkuũ kĩa abithaa wa tene wa rũhonge rwa kĩgĩna ũrĩa mwĩrĩ wake wonekanĩte kĩroko kĩa mũthenya wa aramithi rũĩ-inĩ rwa Kuja kaunti-inĩ ya Migori. Maabithaa a borithi nĩ metĩkĩtie atĩ Tom Osinde oragirwo aikarĩte thĩ thutha wa gũthecangwo na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu, na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũteo rũĩ-inĩ rwa Gucha rũrĩa rũrĩ kaunti-inĩ ya Kisii na ũrathererio nĩ maĩ kinyagia haria wonekete. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mwĩrĩ wa abithaa wa tene wa rũhonge rwa kĩgĩna Tom Osinde wonekanĩte rũĩ-inĩ rwa Kuja mwena wa Kamagambo Rongo kaunti-inĩ ya Migori thikũ inya thutha wa riboti cia kũra gwake kwandĩkithio, na borithi maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie kumbũka na ũhoro wa bata ũrĩa wonanĩtie atĩ Osinde nĩ kũragwo oragirwo na mena ũira ũgũteithĩrĩria kũnyitũkia arĩa matabanirie ngero ĩno. Because the family members, close family members were not around during the period and have not discussed with them about the same. Borithi metĩkĩtie atĩ njũragano ĩno yatabanirio nĩ aruti wĩra a kerĩ, Julius Mogoi na Mugogathi, arĩa marĩkĩtie gũikio ngono. Mwĩrĩ wa Osinde wĩna nguraro cia gũthecangwo na kahiũ na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu, na borithi marecirĩria atĩ aya gũkorwo oragĩirwo nyũmba gwake mwena wa Gatarũ Ngai kaunti-inĩ ya Naikuru, mwĩrĩ ũgĩikio ngari-inĩ na thutha-inĩ ũgĩteo rũĩ-inĩ rwa Gucha mwena wa Kisii. Mwĩrĩ ũracokire gũtwarwo nĩ maĩ kilomita 15 nginya harĩa wonekanĩte. Mũthenya ũrĩa Osinde oragirwo, borithi maroiga atĩ gwake kwarĩ na andũ angĩ arĩa marethanwo nao. Mwĩrĩ wa Osinde nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kisii. Maabithaa borithi nao mambĩkĩte kambĩ nyũmba-inĩ gwake mwena wa Ngata gwetha ũira ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũnyitũkia ekinaĩ, na marenda metĩkĩrio gũikara na ekwĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo mamateithĩrĩrie ũthuthuria-inĩ. Two switches are interfered with upstairs, but we are still investigating. So I cannot tell whether it was before or during the period. Borithi no marĩkĩtie kuoya thimũ ithano cia aruti a wĩra a Osinde na cirathuthurio kuona kana he ũhoro cingĩruta wa gũteithĩrĩria na ũthuthuria ũyũ. Tom Osinde nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra ofici-inĩ ya mũnini wa president hĩndĩ ĩyo ĩrĩ rungu rwa William Ruto, mũtigairĩ Barothi Ken Osinde, na arakoretwo athiĩ ritaya thutha wa gũtungatĩra thirikari arĩ rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna. Ararĩ mũndũ ũtĩĩkĩte nĩ ũgĩ wake wa mathabu na arakoretwo atonyerera wĩra wa kũramata biacara na mĩciĩ yake mwena wa Naikuru na Nyamira. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Thegio wa weru na tugitigana na icio cia njuragano tumurike cia urimi wa miraa. Arimi a miraa kaunti-ini ya Meru ni marakaira thirikari mateithie kuhurana na igunyu iria irathukia mimera yao. Igunyu ici iria iraria miri ya miraa na gutuma miti ya miraa yume kahora kahora ni irahe arimi aya wagagu makienda thirikari mateithiririe niguo kung'ethanira na thina ucio, kuona uracungiri magihuhira dawa ni guthukia thoko wa magetha mao. Makaya mao mokite riri ukinyaniria wa igoti rieru wendia-ini wa miraa uratanywo kwambiriria tariki 1 mweri-ini wa 7. Wangui wa Mwangi eno horo makiria. Ugicera migunda-ini ya miraa kaunti-ini ya Meru, bica teno ya mimera ya miraa iroma ti undu mugeni. Thina uria arimi matwirite umanite na igunyo ici iria iraria mimera eno kuma miri-ini. Hiyo wadudu wakianzia kukula, unaona miraa inaanza kukauka. Ukichimba chini unakuta ile nini ya ndani ndio imekula igwe inasunguka. Mizizi ile ya chini inasunguka yote. Sasa kinaanza kukauka kabisa. Ukikaa unaanza kuangalia ingine, ukikaa unaangalia ingine. Ni marigithitio ni uria mangika kuhurana na igunyo ici, kuona kuhura mimera eno dawa ni undu uguthukia thoko ya magetha mao. Na hii miraa unajua haitaki dawa sana, ukinyunyusia dawa sana watu hawataki kula miraa iko na dawa. Kwa hivyo tunaomba serikali bindi ifanye haraka sana, maana hii mdundu inaitwa kinginyo ni mbaya sana, inatuumisha. Marauga ikinyaria na ihenya riaga gutacukio kuri na uhotekeku magetha ma mimera guthie manyihite, makienda thirikari iteithie guthugunda njira cia kuhukia igunyo ici. Watafutie ndawa ile haitamumiza mtu ama yule mtu anakula. Na kuona thirikari iri mihango-ini ya gukinyaniria igoti rieru thuguri-ini ya miraa, arimi aya maugite matire na thina na uhoro uyu, bata ni mbeca ici ihuthuke hari kurumbuia urimi wao. Ikikuja fanya hiyo pesa yote, tunataka ikuje isikuliwa na watu, ikuje huku itusaidie kwa mimea miraa. Gicunjĩ kinene kia miraa iria irimagwo guku bururi-ini kiendagio nja ya bururi, thoko iria nene ari bururi-ini turigainie wa Somalia. Ngiribotera INooro TV retondekwa ni Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui na tugithi na mbere ni kumirite gicanjama hindi ya gikaro gia kwariria ndereti ya ugayania wa mugunda uria kambuni ya Del Monte urutite ugayanio gatagati ga kaunti cia Murang'a na Kiambu. Gicanjama gituthuritwo ni amemba a gikundi gia Kadara Association maitho-ini ma amemba a kamiti ya migunda ya bunge aria mekinyitie kuoya mawoni ma muingi makonie ugai wa makiri ma eka ma mugunda ucio wa Del Monte. Wajiko wake manini aratariria. Nĩ gĩcanjama kĩyumĩrĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya mĩgũnda itũũra-inĩ rĩa Makenji Kadara kaunti-inĩ ya Murang'a igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Del Monte. Ambunge aya mekinyĩtie gũthikĩrĩria mawoni ma amemba gĩkundi gĩa Kadara Association kĩrĩa gĩtũũraga gĩtagia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kambuni ĩno, gĩkiuga maithe mao nĩ kũhamũrithio mahamũrithirio kuma kuo. Gikundi giki giatetagirwo ni mutigaire PMG Njuguna wa Ruthu na gikoretwo na ndũgamano cia utongoria gatagati ka mũriũ wa PMG Gĩbirũ Kamau na uria wari munini wa PMG Joyfrey Kairũ. Kimwe gikiugĩrĩria gikiuga kĩrĩ thutha wa mũriũ wa PMG mbere ya atongoria aya arĩa mekumathaithaga mahorere. Ogo ndamũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno komiti ĩno ya kuma mbunge matigira maundu mao manene muno niguo nigetha moke manyitane na ithuĩ matũteithĩrĩrie nigetha njiaro cigateithe imwe na gĩtĩo mũtikanarũe nyama-inĩ na twĩ nyama-inĩ rĩu githĩ tiguo nigetha rĩrĩ o mũndũ na kwĩragwo atĩrĩrĩ mambura nĩkĩ nĩ tiguo koguo ndĩmũrĩra gĩtĩo kamĩtĩ ĩno ya mbunge yũkĩte gũkũ reke tũmĩthikĩrĩrie tondu mũmbunge wanyu eho wa Kadara etagwo Chege, mũmbunge wa Kadara ndĩho, ona mũteng'eri ona mũteng'erania rĩ gũtirĩ ũtahũmaga na rĩu mũrateng'erania nĩ inyuĩ mwĩna indo harĩa mũrateng'eranĩria kĩ ndigatwĩ hamwe tũtirĩ na bata wa gũteng'erania ũragĩteng'erania gũtirĩ kĩndũ kĩnyitĩte na guoko.
Mwaka muthiru komishoni ya migunda NLC yathanire aikaria ya manengerwo gicunjĩ kĩa 70% kĩa mugunda wa kambuni ĩno. Nacio kaunti cia Kiambu na Murang'a inengerwo gicunjĩ kĩa 30%. Gikundi gĩkĩ gĩgĩitũrũra mathirĩ mao kũrĩ kamĩtĩ ĩno. 70% ya kandarari iha mucogonyo gũthio wathige twabarĩkuo tũtũgora morire rĩu twĩha tũkĩũria atĩrĩrĩ na tina ũru tondũ twahetwo magiri mũgwanjarĩ na magana mana ma honda 7-rĩ ũciongerere wĩkũ tũnengerwo tondũ twĩna maithori maingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twathikire gwĩtia Delmonte mũgũnda ũcio na nginya rĩu twaga gũtirihĩrwo horo. Mugunda wa Delmonte wothe nĩ wa eka 22,000 na ũrũgamĩrĩri waguo wathirwo wehere mĩaka 4 mĩhĩtũku na gũtuĩka nĩ hĩndĩ ihinda rĩao rĩa gũkombora rĩrainĩkĩrĩire. Rĩu ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũiguithanie na inyuĩ twandĩke mĩnĩti ta mbunge tũthi twendekithie ũrĩa mũtwĩrĩte mũgũnda ũgaywo squatters maneo mũgũnda wao 70% na 30% eneo kaunti. Ng'ombe ya mũrĩmi ĩtigakamagĩrwo kĩthaka koguo andũ akandara macokerie mũgũnda wao. Kamĩtĩ ĩno ĩcokete Kariuga kũmwe kwa mũgũnda ũyũ makĩonio kũrĩa kambuni ĩyo ya Delmonte tarĩ ratiganĩria. Ona kũrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩa andũ 5,000 kĩracukĩra nĩ kĩrakungio nĩ thirikari cia kaunti kuona nĩcio cia mbere kwamba kwĩgwatĩra kũrĩa gũtiganĩirio mũgarũ na watho wa NLC aikari mambe manengerwo mbere ya kaunti igunĩkĩte. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga thirikari ya Murang'a ĩrongoreirie gwaka thibitarĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩrĩa gĩtiganĩirio. Ũndũ ũrĩa tũtegwĩtĩkĩra nĩ squatter maingĩre kaunti matekũmenya kana kaunti maingĩre squatter matekũmenya. Kwa sababu amekuwa governor, amepata shamba imepatikana na sasa anaanza kuipangia. Ni vizuri akuja hapa Makeji, akute watu wa Kandara, akute watu wa Gatanga, amamwambie vizuri sana pale shamba ilitoka. Wagwetererwo nĩ kana kamĩtĩ ĩno nĩ gũtigĩrĩra gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩona eka icio 7,000 wona gĩacokia riboti yayo mbunge-inĩ. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Thegio Wanjikũ, na tũrĩ o riboti-inĩ icio cia mĩgũnda. Wabici ya mĩgũnda ya Kiambu nĩ nyitanĩire na rũhonge rwa wathani wa matũra na gũtabania cikaro cia mũingĩ makĩrongoreria gũtuithania ngucanio cia mĩgũnda. Wabici-inĩ cia obitha a wathani wa matũra ciarani nĩkuo mũingĩ ũgomanĩte na kũheo mweke wa kwĩyaria na kũgweta mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire ikonainie na mĩgũnda. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio wa Kiambu. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa Rari wĩyumĩrĩtie wabici-inĩ cia mũnini wa komishna wa Rari Kĩmende gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ obitha a wabici ya mĩgũnda nĩguo mathimũrĩrwo thimo cia mĩgũnda ya gĩcigo gĩkĩ. Ene mĩgũnda matũra-inĩ mamwe maugĩte matũire moragia ciũria na gweterera maheo taito cia mĩgũnda yao, no rĩu nĩ mahetwo anja na itũmi iria igiragia maheo taito icio, ũndũ ũrĩa mũingĩ gũkũ ũyũkĩtie kuona nĩ megũteithĩka. Niĩ no ndĩmũthaithe mũgerie mũcofu tondũ this is a matter of life and death. Hatirĩ mũndũ ũgaka okorwo mũtiũĩ mũndũ ũrĩa ũiyĩte gĩthaka haha no hihi agĩkuire athikwo, but we will not allow anybody to build kanoke oe gĩthaka gĩkĩ tondũ this is public land na tũtionaga recreation. Makoretwo makĩhoya kũreherwo wabici ya mĩgũnda gũkũ, no kumana na ũnyihu wa aruti wĩra wabici-inĩ cia mĩgũnda Kiambu, rĩu magakorwo magĩtabanĩrio cikaro ta ici nĩguo meitũrũre na macokerio ciũria iria itũmaga macira ma mĩgũnda mekururie. Tũthiaga harĩa ũgakora harĩa andũ maikaraga haha nja, atumia maikaraga hau nja, na wathiĩ makoragwo marakwamũkĩra ũgĩkinya hau ũkamũkĩra nĩkĩ ũrenda, waiga nĩ cati ũkerwo nĩ 500 kana nĩ 1,000 na nĩ ũkũruta 1,000 ĩngĩ ya mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũruta cati ĩrĩkũ. Ndĩrenda mũtũthereria haha ũmũthĩ ũrĩa cati agĩrĩirwo nĩ kũheanwo kana nĩ tũhũ kana nĩ kwendia, na akorwo nĩ kwendia nĩ mbeca cigana. Hihi rĩ mũgũtwĩka atĩa ithuĩ tũrĩa ikari a kĩrĩa agũkũ Kĩmende, ithuĩ mwoka na nĩ twamũhe gĩtĩo mũno na mũtũteithĩrĩrie tondũ
imutorogete nduguthie Kiambu o hindi tigiti o hindi ndagika o hindi maundu maingi. Kuringana na MCA wa Kijabi Nyuto wa Mwere, thirikari ya kaunti iri mutaratara-ini wa gutuithania ngarari iria ikoretwo kuo ciegie ugai wa migunda niguo aria mabatie kuheo taito ciao maheanirio riria wabici ya migunda igukorwo ikiheana taito ici kuri ene migunda rari. Muthenya wa muthi no nginya turehe kihonia na nikio tumetwitite andu aya a migunda na matuike ma gucuruhisha maundu maria mothe me guku kuma ground. Handu-ini ha INooro TV kuma Kimende rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tukiwa kuu kaunti-ini ya Kiambu, turore kaunti-ini ya Nyeri kuria ene irabu na nduka cia wendia wa njohi kaunti-ini ya Nyeri morĩtie thirikari kuingiria anyiti itemi othe mibango-ini ya mogarũrũku maria marakinyanirio thũgũrĩ-ini ya njohi. Onjuria marĩtie thutha wa mũcemanio wa amemba a ngwatanĩro ya ene irabu taũni-inĩ ya Nyeri kuria maugĩte mararuta wĩra mwĩtĩkĩrie nĩ watho na biacara ciao nĩ ciandĩkĩte andũ aingĩ mawĩra. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Ni mũcemanio wa mwaka wa sako ya ene irabu na nduka cia kwendia njohi kaunti-inĩ ya Nyeri, na gũkũ onjoria nĩ marereirie mogarũrũku maria marendekithio nĩ thirikari makũhũrana na wendia wa njohi ngananie, makiuga thirikari ina itemi inene kurigĩrĩria njohi icio gũkinya matũra-inĩ. Thirikari yo nyene ina honge cia intelligence, ina honge cia CID, ina honge cia borithi, na koguo honge icio nĩ ciagĩrĩire kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, no cikorwo cigĩtarget mũndũ ũcio ũreka ũru. No rĩu ũrĩa gwatuĩka nĩ kwagĩa na kamũngũrũrio ikoraga mwendia wa njohi gũthondeketwo nĩ brewery, mũndũ akanyitwo agatwarwo igoti-inĩ. Hĩndĩ o ĩyo onjoria aya nĩ marutĩte honge cia thirikari mahĩtia nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũingĩria anyiti itemi othe bara-inĩ ya kũhĩtana na njohi iria ngananie matũra-inĩ, makiuga ti kĩhoto kwendekithia mogarũrũku hatarĩ mũgambo wa arĩa mekũhutio nĩ mogarũrũku macio. Korwo kũhoteka kũgĩa na kwaranĩria na gũikarania thĩ nĩgetha tũteithanie thĩinĩ wa mĩtaratara kana mĩtabanio ya maũndũ marĩa marakorwo magĩka. Onjoria matarĩria atĩ nĩ manyitĩte itemi nene tabarĩra-inĩ cia ũkũria matũra-inĩ, ũndũ ũmwe na kũheana mĩeke ya mawĩra, na oho kuga mena mbeca makombete mabengi na kuma ngwatanĩro ingĩ cia kũheana motungata ma kĩgĩna iria marauga no maremwo nĩ kũrĩha angĩkorwo mogarũrũku marĩa marendekithio rũhonge-inĩ rũrũ matigũtwarithio na njĩra bacĩrĩre. Kũrĩ andũ maheanaga stock loans na maũndũ ta macio, andũ aingĩ makoragwo na loans cia capital na especially kuma rĩrĩa COVID yokire, so many members of our group nĩ ma-affectwo na magĩtũmĩra nginya capital ĩrĩa matũmagĩra, koguo mabocirwo gũthiĩ kũborwo mbeca kuma bengi nĩguo mahote gũkĩria biacara ciao. Kĩama gĩkĩ kĩa ene irabu na ene nduka cia njohi kĩna onjoria makĩria ma 3,000. Handũ-inĩ ha INooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Na kuma kaunti-inĩ ya Nyeri tuthie kaunti-inĩ mariganĩte ya Laikipia, maabitha a borithi taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrahaicĩte mũringoti-inĩ wa umemerekia wa thimũ ũrĩa ũrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu na gũcũngĩrĩria gĩcanjama mũthenya wa ira na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũndũrũme ũcio ũrĩa kũratuĩka araumĩte Boimani Njororoko araugaga nĩ aremetwo kwe bamĩrĩ yake gĩa kũrĩa na atangĩrateithĩrio ararutaga mũkana wa kwĩruta muoyo. Jumatano muthenya na kinyagia utuko wa gũkĩa aramithi, mũndũrũme ũyũ aracũngĩrĩirie gĩcanjama taũni-inĩ ya Nyahururu ahungurĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu na kwambata ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mũringoti-inĩ ũyũ ũrĩa ũikagia mĩnyugĩ ya umemerekia wa thimũ ĩrĩa yakĩtwo ceceni-inĩ ya borithi. Kiriga kĩa ũrĩa mũndũrũme ũcio araingĩrire borithi na gũthiĩ o gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũringoti ũcio gĩkĩgucĩrĩria eroreri mĩkĩra-inĩ ya barabara cia Nyahururu taũni na gũcũngĩrĩria ona mũhatĩkano.
amwe makihura mbica cia thimu ta ici magicurania gitumi kia mundurume ucio kuiga muoyo wake ugwati-ini na njira ta ino. Ona gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu hamwe na nene a ceceni iyo ya borithi ya Nyahururu makirigwo gitumi na uria mundurume ucio arakinyire gutabania giko giki ugwati. Mamuruki ukadroria oranĩria gũtirĩ mũndũ ũkũria andũ othe meha wĩkũrũke roho safi tu na gũtirĩ mũndũ ũkũria na maũndũ mothe mau wĩigĩrĩirwo nĩ tũkwarĩrĩria waikũrũka baba. Kuratuika mundurume ucio uraumite mwena wa Njororoko Boimani na ati araumite kuona marakara ni undu wa gutirikwo ni family yake thutha wa kwaga kindu angimahe, na uguo aratabania giko giki akienda athikiririo aheo uteithio akiuga muturire ni umurituheire. Mundu uria ri akoti stress ri depressed. Thutha wa gicanjama kiu muthenya mugima na kinyagia mathaa maigana una ma utuku, mundurume ucio ni arahonokirio ni maabitha borithi utuku na riu ari thibitari agithurimwo meciria mbere ya kuhingurirwo thitango cia kuiga muturire wake ugwati-ini. Mirigoti ya menyuge ya thimu miingi ikoragwo na uraihu wa mita 20 kinyagia 90. Kana isiana ikaninga mama. Na riboti iyo nio tukwamba kuhumuka nayo o hanini tugathie haraya. Turacokereria na mangi maingi na ririkane umuthi noguo turi na ng'ano cia nduthi. Andu aria akuru makoragwo makinyita itemi ukui-ini wa nduthi nio turarongoreria umuthi. Na tugicokereria kambuni iria ciendagiria Kenya Power thitima kuga ni kugwithiria thirikari thogora. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flower, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Tukiatakwo ni Al-Shabaab kabi magitwikiria bomu na bomu yokire hore twikite no bomu yokire ahundirio maitho peke yake. Wewe sawa? Ndi sawa. Na niki uronekana wi mumaku? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ugura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra *334# ũcagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ũcagũre KPLC. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Eneo yati no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara no riri ukwambiriria ku natia Goko Kare Beauty College twiteyagira ufundithania wa kirathi kia iguru arutwo aitu merutaga kothi yothaka no baciriri munene makaumo me ngothi cigweta kundu guothe nituwe kothi iri moko ni utonga na nikio arutani aitu matigagirira murutwo ni haririka wega niguo agie ujuzi wa mwanya. Kothi citu ni hamwe na kuhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake ni irathi na mbere tworerie kugerera 0711 364 094 kana utucerere Uni Africa House 2nd floor Koinange Street Nairobi. Ugura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ucagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ucagũre KPLC. Ngatho nĩ twacokereria thengio muno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro. Thogora wa igũrũ wa thitima bũrũri-inĩ ũgiritanĩtio na marĩhi ma igũrũ marĩa kambuni ya Kenya Power ĩrĩhaga thitima namo kuma kũrĩ athundũri kĩũmbe ũkĩringithania na thogora ũrĩa igũraga kuma kũrĩ kambuni ya thirikari ya KenGen ĩrĩa ĩthundũraga thitima na gĩkĩro kĩnene. Kenya Power iragura unit imwe na shiringi 3 kuma kuri KenGen riri athunduri kiumbe maragurirwo na shiringi 11 hari o unit. Mahuthiro kana muhuthiri wa thitima nake arenderio unit imwe na shiringi 30 kuma kuri Kenya Power. Kambuni ithatũ harĩ inya cia athundũri kĩũmbe iria cigwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩ ciguithanĩirie kũrora werũ ngirimiti ĩrĩa ciĩkĩranĩire na Kenya Power. Arugamĩrĩri a kambuni nyagatagatĩ ga kambuni 22 iria ciendagĩria Kenya Power thitima megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra iria irathuthuria marĩhi ma igũrũ ma thitima na ũrĩa thogora ũyũ ũngĩikũrũkio. Arugamĩrĩri a kambuni cia Thika Power, Gulf Power, Triumph Power na Aiba Africa nĩo megwĩkinyĩtie gũcokia ciũria cia ambunge. Kambuni ici irerĩkana kwenderia Kenya Power thitima na thogora mũkĩrũku na uo mũhũthĩri wa thitima agakuithio mũrigo mũritũ wa marĩhi nĩ Kenya Power. Riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari yonanĩtie Kenya Power iragũra thitima na ciringi 3 harĩ o unit kuma kambuni-inĩ ya thirikari ya KenGen ĩndĩ athundũri kĩũmbe makĩenderia Kenya Power thitima na thogora wa ciringi 11 harĩ o unit. Mwaka-inĩ mũhetũku KenGen yathundũrire thitima mũigana wa gigawatt 7,911 kana gĩcunjĩ kĩa 63 gĩa thitima yothe ĩrĩa yahũthĩkire bũrũri-inĩ rĩrĩa athundũri kĩũmbe mathundũrire thitima mũigana wa gigawatt 4,742 kana gĩcunjĩ kĩa 37 kĩa thitima yothe ĩrĩa yahũthĩkire bũrũri-inĩ. Kumana na thitima ĩno KenGen yarĩhirwo ciringi bilioni 38.9 nĩ Kenya Power nacio kambuni cia athundũri kĩũmbe
ikirihwo birioni 56.2 na kuoya gicunjĩ kinene kia mbeca iria Kenya Power yarehire ona gutuĩka nĩo mathundũrire thitima ĩrĩa nini mũno. While KenGen produces 75% of the power and only get 50%. That is a very startling statistic. Investors in industrial area, in my area, in my constituency, industrial area, they are leaving and going to the neighboring countries because of the cost of electricity. Kabuni ya Thika Power yathundũrire gigawatt 211, Gulf Power gigawatt 81, Triumph Power gigawatt 69 na Aiba Africa gigawatt 86. Indi uhoro wa kumakania ni imwe yendeirie Kenya Power unit imwe na makiria ya shiringi 50. We are reaping. The common mwananchi, the correct place to buy this power should be KenGen. Yourselves probably have not seen a conflict of interest where you are transacting with Kenya Power, doing business with them as part of your directors or shareholders, yet these are the same people who are paying you. So where is the place of Kenyans? Mwaka muhituku kabuni ya Thika Power yarehirwo ni Kenya Power birioni 5.7 Oare kuga Kenya Power yagurire unit imwe kuma Thika Power na shiringi 27. Kabuni ya Gulf Power yarehirwo birioni 3.5 kuga Kenya Power yagurire unit imwe na shiringi 44. Nayo kabuni ya Triumph Power yarehirwo birioni 4 kuga Kenya Power yagurire thitima na shiringi 58 hari yo unit imwe. Kabuni ya Aiba Africa yarehirwo birioni 3.2 kuga Kenya Power yagurire unit imwe na shiringi 38 riri KenGen yaguragirwa unit imwe na shiringi 3. How many hours do you supply per month? Because maybe, Chair, we might be paying capacity charge for a whole month without any supply. Tiga kabuni ya Triumph Power, kabuni cia Thika Power, Gulf na Aiba Africa ni ciguithanirie guikara thi na Kenya Power kurora werũ ngirimitiria mekanĩrĩire nĩguo kũgũithia thogora wa thitima. If we are to lower the cost of power, we are saying that we must talk to each and every one of us, including ourselves. We are saying we are open to conversations that would bring the unit cost of power down. Is willing to engage. We send proposals on how we can tackle the whole thing about cost of electricity sustainable. That we will look into the PPA and come up with a win-win situation. Kamite ya mbunge igihinya uria tuhuthagira irathie na mbere na gwita arũgamĩrĩri kabuni tiganite iria irenderia Kenya Power thitima na thogora mukiruku. Akenya maya kuhumuka thogora wa iguru wa thitima matuko-ini meguka akoro abunge ne mekugathika mitaratara ya gutigirira kabuni cia andu kiumbe itirenderia kabuni ya Kenya Power thitima na thogora wa iguru makiria. Girifotera INooro TV kuma mucimunano wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Naguo waki wa barabara iria ikoretwo iri gitango kinene kuri ya mihuthiri ya kuma mugeka gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kinyagia kiria-ini gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ni wambiriirie. Waki wa barabara ino ruoretio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na murinawe wa Mathioya Edwin Mugo. Victor Kinuthia niwe mwandiki witu Murang'a mwena ucio. Barabara eno ya kuma mugeka Kiharu nginya tauni-ini ya kiria-ini gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ikoretwo iri gitango kinene kuri ahuthiri ayo. No riu thina uyu ukirie gukinya muthia thutha wa waki wayo kurugurio ni mubunge Ndindi Nyoro na Edwin Mugo wa Mathioya. Barabara eno turamiaramia na twemburania rami eno ya tene nguru na tuigire rami ingi njega iguru. Kuringi Nairobi County, iringi Kiambu County, iri na Murang'a County, kuma Kiharu guka Mathioya na thie nginya Nyeri. Koguo barabara eno ni beneficial not only to the people of Kiharu na Mathioya nginya andu othaya na andu amukuru-ini. Kuringana na injinia wa Kenha gitaru-ini gia gatagati wa bururi, barabara eno ni irutitwo kuri ruhonge rwa Kera na riu irira matagwo ni Kenha. Ni tuhotete nginya consolidate 50.9 million cia kota gwaka barabara eno na tukirikia gwiciria aikaria guku megugomera gikeno. Ni tabarire ekenereirwo ni muingi kuona waki wayo ni ugutura mieke ya mawira na riu ahuthiri ayo matigucoka guthinika. Tungirakorirwo na murwaru ringi turamumiragia bara na kiria na makonia tondu ni tuikarire muno tungigakinyaniria kuona ngari. Twakinyete handu kuragio kana barabara uroria kiuria ona matirakuria urathi kurorio ya marima kana highway. Gukiri uguo
muingi uritio kuhuthira barabara eno na njira igwete niguo mateithie kwa ihinda iraya. Ngiribotera INooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Boiman kaunti-inĩ ya Nyandarua. Hamwe na arĩa makuĩte nĩ mũtumia wa mĩaka 85, mwarĩ wa mĩaka 36 na ciana 2 cia mĩaka 10 na mĩaka 5. Kũringana na andũ angĩ a bamĩrĩ ĩno, mwaki ũratuthũkire thaa 7 cia ũtukũ rĩrĩa aya othe mararĩ toro. Kũroneka ta mwaki ũcio ũrarĩ wa kũmundio amu nyũmba ĩyo nĩ ĩrahingĩtwo kuma na nja na nikio acio ana matanahota kwĩhonokia. Rĩu bamĩrĩ na aikari maroria honge cia ũthuthuria ihanyũkie ũtuĩria. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi tũraunanĩra njũng'wa na athuri arĩa maikangĩtie mĩaka rũhonge-inĩ rũrũ. Nis waku mayarĩ ũrĩa ũroragirwo thikũ nyinyi hetũku rĩ arũgamĩte haha mbere yakwa. Rĩu nĩ ũĩ thingo nĩ ikoragwo na matũ. Rĩu ndũnjũĩ kana mwarĩ wakwa hatirĩ ona ũmwe ũĩ. Ndũkariganĩrwo. Hora star 334# ushagure lipa na Airtel Pay Bill ushoke ushagure KPLC. Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hora star 334# ushagure lipa na Airtel Pay Bill ushoke ushagure KPLC. Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Naikuru rĩu nĩ city na ta imagine ati wina 275,000 wina broti Nakuru City. Eastlink Shelters Limited ni maragwetira broti very prime share 50 by 100 iria iretwo Amani Gardens Nakuru. Broti shishie Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, dakika 20 kuma Nakuru Town na shia mita 500 kuma Ramine. Na urehio kahora na mieri 3. Site visit ni all Wednesday na Saturday. Huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na nĩũndũ wa ũhoro makĩria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene, nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe.
Tamba ni title. Nayo kambuni ire tongoreti hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens project ire ndeka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utuchere INooro Thaa BD House, 3rd floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Gatho cia mwanya ni guthina mbere kunyitanira na ithuĩ tũgĩthina mbere na mohoro maitũ. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa ng'ano cia nduthi iratamburukia wariĩ wa rũhonge rwa nduthi, ithio cia andũ ethĩ arĩa metumĩte wĩra-inĩ ũyũ nĩcio ithamakaga TV-inĩ, no ĩndĩ nyunjurĩ wa ng'ano ici nĩ kũrĩ athuri arĩa maikangĩtie mĩaka rũhonge-inĩ rũrũ arĩa matuirie nduthi moko ta mũtirima wao o kuma tene, na nĩo aya tũramũrĩka ũmũthĩ. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, Junius Kareithi wa Mũnene arandandũra itemi rĩa athuri ya rũhonge-inĩ rũrũ, na oho ona gũtuĩka nĩ matũngagio macindano nĩ arĩa mamanyihĩirie kĩmĩaka, nĩ mamanyitaga ta ciana ciao na makamaguna na motaro. Thĩinĩ wa gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi nĩ kũrĩ athuri a bata arĩa maikangĩtie mĩaka. Kaingĩ aya nĩo marutaga ũtarani na gũteithĩrĩria kũrũngĩrĩria mĩtugo ya atwarithia rĩrĩa yahana ta ingĩogoma. Kaingĩ mananagio wazee. No marĩ marĩtwa ma wĩra marĩa mathamakaga thitĩnji iria makuagĩra. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Muthweri augire harĩa athuri hatithũkaga ũndũ, na nĩkĩo njĩraga aya mbagerie mũno mũndũ aroretwo mbere yake. Na itemi rĩa athuri arĩa maikangĩtie mĩaka ũtwarithia-inĩ wa nduthi rĩteithĩrĩirie hanene harĩ kũrũnga mĩgendere ya aingĩ arĩa mangĩorire. Kĩndũ kĩrĩa mekaga andũ aya tondũ tũtiganĩnie mĩaka mathagwo na kĩndũ gĩtagwo katiba. Mbwata ndĩcĩa manino ngamirire ngurubu 6 na kĩndũ kĩrĩa ndĩmabotaga nakĩo nĩ katiba. Tondu mundu ndonge mwathana kithuri tucokaga o katibe-ini. Kende gwira Mr. Kareithi hari undu mwangwenda umenye irima ritu rĩrĩ rĩa jibu gutire mugucia wa thigara na gutire murevi. Ucio no wa mbere. Wa keri tukuana namba. Wazai maroro tafadhali ndereba wothe urero tafarire eno roragai wazai ni ukunaga tuthikau ni kamzai ndukamuingira na matharau tondu anadu wake no maramubatara. Hakuhĩ o thitĩnji iria ikuagĩrwo nĩ atwarithia a nduthi gũtiagĩte mũthuri kana mũtumia ũmwe ũtumukaga kiugo gĩgatĩĩka, na aya kaingĩ matiaragia mũno, ĩndĩ mĩaka yao na gũkorwo marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ na thakame hiũ gwatũma matĩĩke. Rĩu nĩguo tũkoragwo tũgĩtwarana nao na tũgakorwo twĩkĩrĩe. Nĩkĩo ũrona kinya ha gwathĩka ingĩmeta nĩ mekũnjigua nĩ maretĩkĩra, na ngona yo no favor harĩ Ngai. Rĩu niĩ rĩ mwana ciakwa nĩ inya na tari no ngwire ta riu last Saturday kimwana kiho kimwe kinene ona gakorwo kwa boda no gicoke kiona wira handu hangi gitagwo Njenga. Kimwana kiu ri mahurire thimu nyingi muno haha muthenya nikio utarenda kuinuka, muthenya nikio utarenda kuinuka, ngithie ruiru ri ngikora hekiritwo nyama, ndakora hekiritwo nyama ri ngirwo ni Father's Day, ngikena muno na ngimarathima na ndirahoya mundu wothe eke kiko ta kiu bwana ucio wakwekire tondu nigucora ndi murathimite. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi turacemania na Francis Kinyua kana ũrĩa onanagio Vampire. Kinyua tuire kĩbara-inĩ kĩa nduthi kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 30, nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60 na ĩrahagĩra gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ arĩa mehũthĩte ngoro, mwĩrĩ na meciria kũrĩa thithino yao. Rĩu ũguo nakorwo nĩ maigua ndĩha ũngĩona mokĩte haha marĩ othe, koguo nĩ mangenagia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ndũrĩte rĩ.
kindu ta njohi ndirahota kunyua ona ndahota guikara maica maku gatire ungianaga na thigara na njohi nikio gituma ona njikaire uguo no nginya tungangane tondu turigikate na muturire ni ukurituhire. Vampire atariro ria maingiranaga na andu ethe wira-ini uyu wa nduthi no indi kiria kimurakaragia muno ni mituki na ngini yere ikiragirwo ni atwarithia a nduthi aria ethe wira-ini wao. Uoni wake ukinyitwo mbaru ni muthuri ti Kigomo wa Ruiru uria warikirio kuini uyu kuma mwaka-ini wa 2009 na riu ari na ukuru wa miaka 65. Kiria meka ni mari henya inene muno tondu naguo wira mundu agikura thia akigutagira aria nini eu kuringana henya riria mena rio ndungihota gutengereria nario tondu mari ona thakame hiyo ni matingusagiriria manage macio tondu riri ta fikifiki egiuma Kiambu nduke ya kibeti haji ni zakwa murigo iregezimo ni yakwa murigo ya Mombasa ni yakwa murigo ndakiambu niki ndaboneki. Lucy Nyaboke ni mutumia wa ukuru wa miaka 62 kuma kaunti-ini ya Kisii na ni umwe gatagati-ini ka atumia igere merahaire gukorwo mari wira-ini uyu. Nyaboke akiuga wiro ni umuheaga umithio wa o muthenya na ndari erira gukorwo ari gatagati-ini ka andu ethi. Na sipandishi watu wale wana hamu ya kushika wanawake. Kama napandisha mtu namwambia akae vizuri kwa pikipiki na akae akiniangalia kwa kichwa na akae asikue akishika muendesaji pikipiki. Riria mumora baithuri na gwifarita mataku no gwati wa heho mari nduthi-ini athuri a mehumbaga nguo nditu nigo gwithemana na mirimu iyo umanaga na heho. Ndato ikara nginya thaa thita cio tuku na ndakinya nginya kuruga ndikunemaga ngeigira urire ngakoma kiroko ningigokira thaa 11 tau ndokira thaa 11 na nginya riu uguo gutire mbeca tondu thukumite ciringi 500 nukuona nini ni kuma thaa 11 nginya riu riu ndicoka nyiruke gukora thaa thita cio tuku. Athuri acio ndimaiguagira tha muno tondu mundu ucio tangana maitho eyesight yake ni cokete thi ndaraona wega no kakirori ki mbere yake kiraruta ndogo ndaraona ni atia riu mundu ucio ni akona handite muno thini wa bara na nikio ukora most ona ungigathi highway ni ugukora hega katuthi gakuruke hari ugurini ya muico kahora tondenda kuingira haria gatagati. Kio kia mwanya gia athuri na atumia aya gitumaga wira wao tike makiria na no hinya gwikora mutino-ini magukuite mu maturagia uge wa kahora kari indo no mwena ungi athii ao aingi matikorago mari andu ethi aria mendaga kuhanyukio. Tuona customer tau customer ungikuthuka kumwene wiga tiwe ngwitaga mundu uria koguo bau mundu agagicoka aconokete no nie no njurie customer ira yakinya mbere igakua rio ta riu ongirora haha thiini wa bikibiki yakwa ri hena murigo uyu ino ni ngua ndatwara handu ndamigira mucii kwa mundu njoke ndwareteira njoke andimicokie ndigukurigana mundu arikia ri na nie ri ndigũikara no ngucoka ndimicokerie mwene gwekwe kuthia thaa 8 handu ri ndimutwarire ici nĩ thurua rĩingĩ. Athuri aya na atumia maiyũkĩtie itemi inene harĩ kũrũnga arĩa mogoma rũhonge-inĩ rũrũ na tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũgacĩru wa rũhonge rwa nduthi wazee marĩ itari-inĩ. Nĩ kawĩra kega mũno tondũ nĩko gakwandĩkĩte na kandipendaga na trust na trust ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ kũringana na ũrĩa ũkwĩra mũndũ mathaa. No ndũngĩ akĩnjĩra ngeithie mũtumia wakwa rĩu no ngeithie mũtumia wakwa gwĩtwo Jeni Wanjirũ na tũna kana karera kwa gwĩtwo Ngirethi Mwerũ no ndĩmageithie mũno mũno makĩria. Ng'ano cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Na tugicokereria timu ya Ruiru ya kuhura tutaro ya aria mari na mawathe gucangarara mathako-ini macio. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com.
Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ũcagũre KPLC. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu tũraingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Timu ya kuhura maĩ na tutaru ya athaki arĩa marĩ wathe wa magũrũ kuma mwena wa Ruiru ĩthondekeire ngumo ya mwanya ya gũcangarara mũthako-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie timu ingĩ cikienda gũthoma na gwĩka maũndũ ta timu ĩno nĩguo onacio icangarare. Athaki a timu ĩno maugĩte atĩ mangĩnyitirĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire marĩ na ũhoti wa kũrehera bũrũri ngerenwa ũtarĩ wona na oho mandĩkithie rekondi cikũgegia andũ aingĩ. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Marĩ gatagatĩ-inĩ ka maĩ mbĩtĩka-inĩ cia gũtindĩka tũtarũ, mwĩroreri mwerũ toĩ athaki aya no agwe magerio-inĩ o makugĩrĩria timu ĩrĩa ĩhana ta ĩ hakuhĩ kũhutia karũrigi kana ona kũgucĩrĩrio nĩ ũcamba wa arũme na atumia magĩcunjuria mĩoyo yao gatagatĩ-inĩ ka ndemu ya Mũrera ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Juja. Aya nĩ athaki arĩa no camba matoretie wathe na makayũkia wĩra rĩmwe ta kũngũagĩrwo kaingĩ wa kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mathako-inĩ ma kũhũra tũtarũ. Athaki arĩa makoretwo marĩ kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya nĩ ngumo ĩrĩa memathĩire mũthako-inĩ ũyũ nĩ kĩrabu kĩa Ruiru Rowing and Canoe arĩa maumĩte matũra-inĩ ma Ruiru na Juja. Makĩambĩrĩria timu yao mendaga o kũmatia ndũgũ kũmanĩrĩria thutha wa mĩtino ĩrĩa yacũngĩrĩirie matinio magũrũ na kũhũrana na mũthutũkanio wa arĩa marĩ mawathe, no ũhotani ũrĩa menaguo mondo gũkinyĩria rĩu ũtoretie kĩoneki kĩao gĩa kĩambĩrĩria. Gũkũ Ruiru nĩkuo kumaga athaki arĩa ega biũ, tũgacinda KPA, tũgacinda everyone na tũkaigua twĩ proud, na nĩkĩo tũrakaribisha aya angĩ moke onao mone harĩa gũkũ Mũrera kũrĩa athaki ma international mumaga. Ũhotani wa athaki aya nĩguo gucĩrĩirie aruna wa rũhonge rwa icukĩro cia meri na timu ici ciarĩ cikoretwo cigĩthima na hinya gũtũngania meciria na gũcenjania gĩthomo ndemu-inĩ ya Mũrera meharĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia tarĩki 1 mweri wa 7 cia gwetha timu ĩrĩa karũgamĩrĩra Kenya Olympics-inĩ cia athaki arĩa me mawathe. Mũthaki wa Ruiru atrainaga maĩ-inĩ ma hard water na mũndũ ũyũ nĩ maĩ aragucia maritũ mũno, koguo agĩũka kũrĩa headquarter itũ Mombasa aukaga agakora maĩ maitũ nĩ mahũthũ na nĩkĩo ahotaga gũka gũtũcinda. Meharĩria marĩa marathiĩ na mbere gũkũ nĩ ma mbĩtĩka igĩrĩ. Mbĩtĩka ya mbere nĩ ya mũtwarithia ũmwe wa gatarũ na no akorwo arĩ mũndũrũme kana mũtumia. Mũthako-inĩ ũyũ no nginya mũthaki akorwo arĩ na wathe wa magũrũ na agĩtindĩka gatarũ gake ndagĩrĩire gwetha nditi kana kwĩikia na mũgongo, na wĩra wothe wagĩrĩire kũrutwo na hinya wa moko. Mbĩtĩka-inĩ ya kerĩ athaki nĩ erĩ, mũndũrũme na mũtumia mena wathe ũhanaine na nĩ metĩkĩrĩtio kũhũthĩra hinya wa moko na meikie na mũgongo gwetha nditi. Kuna kiti pale ndani ambapo tunaita sliding chair, hakitumiwi na hichi kitengo cha PR1 wala PR2. PR1 ana kitengo cha kiti chake ambacho anafungwa mshipi pale kama safe belt, na ile type ya boti yake iko na puntu 2 imsaidie wakati ule anapofanya mazoezi ama anaposhindana akikabiliana na maji mazito asianguke.
Undu uria toikaine ni andu aingi ni ati mai maya ma Murera nimo marutĩire Kenya njorua iria cicangararĩte na njĩra nene mathako-inĩ maya gũkũ bũrũri-inĩ na nja. Rĩu athaki na arũgamĩrĩri a kĩrabu gĩkĩ maugĩte atĩ marorete kwandĩkithia rekondi ingĩ rĩu marĩ na timu ya arĩa marĩ na mawathe. Wale wanaona hawawezi, ule mtu anajiona mimi siwezi hii kitu. I'm here to motivate them. I'm here to inspire them. I want people to see me and say I didn't give up because of you. Ningependa kuwa motivate wale walemavu wenzangu wenye albinism na pia wale wenye disabilities nyingine, kwamba yale ambayo wale able bodied watu wanaweza fanya, hata sisi wenye disabilities pia tunaweza kufanya. Timu cia Ruiru na KPA nocio cikoragwo na hũria tũtarũ arĩa marĩ na mawathe. Ũhotani ũrĩa athaki marenda kwandĩkithia manyitĩrĩire atĩ ũgũteithĩrĩria kweheria meciria marĩa andũ aingĩ makoragwo namo ma kũhũthia na gũthutũkania andũ arĩa marĩ na mawathe. Morĩtie arunao arĩa marĩ mawathe matonyerere mĩhang'o ya kũmerũhĩria thing'a wa mũtũrĩre makĩria arĩa mataciarĩtwo na mawathe, tondũ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra cia gũtiga gwĩcokia ũtarani ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra na njĩra nene kuma kũrĩ arigitania wa meciria. Arũgamĩrĩri a timu ici cierĩ nĩ athaki mehotanĩire mũthako-inĩ ũyũ na njĩra nene, no maugĩte atĩ thabarĩ-inĩ ciao mationete guoko gwa thirikari ĩkĩnyitĩrĩra mũthako ũyũ, na athaki makĩria arĩa marĩ mawathe marauga mangĩteithĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire no mandĩkithie ũhotani na rekondi cingĩgegia thĩ handũ ya rũma. No gwakinya international ũkonaga mũndũ nginya ararogotwo kũrĩa kũrogotwo agatwaro muthaki uria agirinu gutwara akorwo ni araumia na akorwo ni aracoka thi biu ati guti undu angitetera. Unaona wengi wetu tunatoka mbali, hatuna ile support. Unapata umetoka, kuna wenye wanatoka Githurai, kuna wenye wanatoka Kiambu, kuna wenye wanatoka Nairobi, hawana ile support. Unapata kupata transport ya kuwafikisha huku inakuwa ngumu, na Nairobi hakuna maji ni haya tu. So wale wa huko watakuja huku tufanye mazoezi, wale wa Kiambu watakuja huku tufanye mazoezi. Kando na hiyo hatuna boats za kutosha. Tunafanya mazoezi na ile kile nilikuwa naomba tu ni serikali chip in mahali yale ambao tunapitia facility port siwa sawa, kutoka hapo tunaweza fika hiyo kiwango ya kukulifa Olympic. Meciria makwaga kũhũthia andũ arĩa marĩ mawathe mathako-inĩ no makindĩrĩtwo nĩ timu ya arĩa marĩ wathe wa kũnyita maũndũ na ihenya ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩire bũrũri mathako-inĩ ma Berlin. Ĩno nĩyo timu ya mbere kũrũgamĩrĩra Kenya na gũcoka o mũndũ arĩ na mindira ngingo harĩ athaki othe 66. Mindira cia thahabu cirarĩ 15, cia fedha 5 na cia rũthuku 6. Mindira cia thahabu cia andũ kĩũmbe cirarĩ 10 na icio ingĩ 5 cirarĩ cia timu. Gĩtũmi ona kĩa mathako maya nĩguo ciana ici ciĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ. Tarĩ mwana okĩte akaheo hakuhĩ milioni ĩmwe akainũkĩria mũciari, ũkuona ona maithe macio ũraigua atĩ nĩ morire megũka kuga mwana ũcio nĩ wao rĩu, na mwana ũcio nĩ wamũhaicĩria value na kuonekana atĩ ona eremetwo ũguo nĩ mwana ũngĩhota gwĩka ũndũ na atuĩke nĩ wa gũteithia bũrũri, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrahotaga bendera ya Kenya ĩrambataga ũrĩa iria ingĩ ciambataga. And disability has never been inability. They are only able differently. And these people, what they have done to the country is something that is so big and huge that we are very grateful as a people. Uko kwina andu maraikio guku damu-ini, ngari gatonya guku damu-ini, na rugano ru niturucenjetie rugatuika rugano rwa guthie rwa kurugamirira Kenya yothe thini wa mathako ma para rowing, na nikio timu ya guku Murera niyo imwe iria tongoretie thini wa Kenya. Kĩgeranio rĩu kĩerekeirio kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩranĩire atĩ ĩkũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ iheo cia mathako gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ mawathe nĩ ciatirĩrĩrwo. Ahũranĩri a ihoto cia andũ arĩa me mawathe maugĩte atĩ ũhotani wa athaki aya nĩ njĩra ya mũmwe ya kũiguithia arĩa mahithaga andũ arĩa me mawathe nĩguo mamaumĩrie, tondũ maya gũkorwo na iheo cingĩcenjia rũgano rwa bamĩrĩ ciao, matũra ona kana bũrũri. Ngĩribotera
INooro TV kuma ndemu-inĩ ya Murera, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho cia mwanya Wawerũ nĩ riboti ona hau mwĩroreri no tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na ngakwendithĩria hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mumemerekia uitũ na njĩra ya ciĩko uma Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, ngĩkwĩra ona rũciũ no mũthenya no tũtanaumĩra tũgũgũtiga na tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo.